todo newe motugi, todo tugi wake, newa tene na tene, nowe wiki monene, yaine rone adoa them, todo tugi wake, newa tene na tene, one nowe mwadhani, towe wakyo birebe, todo tugi wake, newa tene na tene, idosyo de moyo, newe motoria wasyo, todo tugi wake, newa tene na tene, dare igwata igwire, adoke atene, todo tugi wake, newa tene na tene, idwe na idwe tuadena, yego toi gwera dama, todo tugi wake, newa tene na tene, kwa wone tomoinene, na goro ikenete, todo tugi wake, newa tene na tene. Ciugo cia gũtũtongoria cikuma a Filipi 3 kamuhari ga 14. Ngerutanĩria o gũthiĩ na mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu thiĩ igũrũ. Praise and worship. Hallelujah. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani, na tũkuga njikaraga njũthĩrĩrie thũmbĩ nĩ tondũ wa thũmbĩ ĩno nĩkĩo tũkwĩhe hinya nĩgetha tũkinyĩre harĩa Mwathani arenda. Tupewe mziki tafadhali. Makofi ya sifa kwa Bwana Yesu. Jikaraga njũthĩrĩrie thũmbĩ ya kwatero ĩnariri mũingĩ, tonetwo mũmo mecũthĩrĩirie makiuma thĩna ũtari mũingĩ. Jikaraga njũthĩrĩrie thũmbĩ ya kwatero ĩnariri mũingĩ, tonetwo mũmo mecũthĩrĩirie makiuma thĩna ũtari mũingĩ. Ndĩthiaga thĩinĩ wa Roho, ngaoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, gakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ arora tũmũnekenire, na gĩkenwa ndĩ thĩinĩ wa Roho, akĩra ithe nĩndacokia ngatho, nĩkũmũrĩria njĩraga. Jesũ arora tũmũnekenire, nake na gĩkenwa ndĩ thĩinĩ wa Roho, akĩra ithe nĩndacokia ngatho, nĩkũmũrĩria njĩra. Ĩni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ngaoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, gakenaga
gotore shetani Dena wanyoyo mamere wakwa Gokirereria nani gato Mwathani wakwa tekina hinya Niguo hote gotore shetani Dena wanyoyo mamere wakwa Gokirereria nani gatoria Nani gokirereria nami yakona Gai wakwana tetile moyo Nigae odhumi odhamaki Dewo mosara wawera wakwa Gokirereria nami yakona Gai wakwana tetile moyo Nigae odhumi odhamaki Mosara wawera wakwa Kiheyo kine gai waeire Goruti vya wera dino shaba Desangere tuane kuna nyebo Nadika iguada ni beleado Kiheyo kine gai waeire Goruti vya wera dino shaba Gosangere tuane kuna nyebo Nadika iguada ni beleado Nani gokirereria namanya kona Gai wakwana tete moyo Nigae odhobe wamaki Dewo mosara wawera wakwa Nani nigae odhobe wamaki Dewo mosara wawera wakwa Haya chase ya Bwana Chezea Bwana anastahili sifa. Yeye ni mwaminifu wakati wote. Yeye ni Ngai muturi na munene. Ekyo tureteka okunya na okuhoza. Ngai munene na muturi wa Isiraeli. Yore Ngai yore inyana ndo atagwo. Ni undu wa guoko gwaku ninenyenete wega Nikyo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Yore Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo Nĩ ũndũ wa guoko gwaku ninenyenete wega Nikyo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai No gũtũũra ũrĩ o Ngai Tondũ ndũinenagio nĩ maũndũ Kano kaguoyo nĩo nĩmo Nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ Gĩũka kũndehere othe Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Nama no gũtũũra ũrĩ o Ngai Tondũ ndũinenagio nĩ maũndũ Kano kaguoyo nĩo nĩmo Jesũ twĩkanagĩria nduma-inĩ Gĩũka kũndehere othe Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Tondũ no gũtũũra ũrĩ o Ngai Ndauga ndũinenagio nĩ maũndũ Ĩni kano kaguoyo nĩo nĩmo Jesũ twĩkanagĩria nduma-inĩ Gĩũka kũndehere othe Shangilia Bwana siku ya leo Hallelujah Amen. Hallelujah. Nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ngai ciothe. Thank you, Jesus. Nĩndagũtũũgĩria Ngai. Nĩndagũtha
Daya
Mwathani ũguo nĩguo twoiga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwĩnyihĩria twoiga wĩ Ngai mahinda mothe nĩ tondũ we ndũcenjagia na mahinda. Mwathani tũrũgamĩtie magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩkũinamĩrĩra tũgĩkwambararia tũkiuga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai witũ. We nĩwe ithe witũ wĩ igũrũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani tũrenda kũdeclare rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ we ũtacenjagia na mahinda. Atumia othe Women's Guild nĩ ihinda rĩanyu. Tikugane tokinyete totire torahikia mworoto wito nikiokora fatania kwerutanĩria nigetha tohikia mworoto wa Kristo kwerutanĩria kinyĩra hotani nigetha nyiheo kĩheo kĩrĩa
tuone maono matende na kweshiria maria mahetokete ikwe kondo mwero na nemukuona kiugo gya kwako ninywekehige werutanĩria nginyĩre ũhotani nĩgetha nyĩheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesũ Kristo werutanĩria nginyĩre ũhotani nĩgetha nyĩheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesũ Kristo werutanĩria nginyĩre ũhotani nĩgetha nyĩheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesũ Kristo. Atumia acio nĩ maina wega mahũrĩre irũhĩ. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana karibuni. Ciana, watoto njooni. Women's Guild. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Alice Wachira. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Nĩ tũkũrũgama kanitha twambe tubũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ okoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako takatifu, tukisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tukishukuru kwa sababu ya baraka tele ambazo umezimimina kwetu, na mojawapo ikiwa ni baraka ya hawa watoto ambao wameletwa hapa kanisani na wengine ambao wako kwingineko. Tukiomba Jehova ukapata kuwabariki hawa watoto, na zaidi ya hayo ukatuwezesha Mungu wetu kuwaelekeza kwa njia ifaayo sisi tukiwa wazazi wao. Tukishukuru hata kwa wazazi ambao wamewatayarisha wanao waje kanisani, waje kufunzwa neno lako, ili hata watakapokuwa wazee wasije wakatoka kwa njia ifaayo. Tukiomba Jehova utapata kuwaelekeza, na hata wanapoenda kufunzwa kwa lugha wanayoielewa,
wakapata kulielewa neno lako na hata wakafanya kulingana na mapenzi yako kupitia kwa neno lako. Tukiomba ukawabariki walimu ambao wamejitolea kuwafunza hawa watoto. Tunashukuru kwa vile kwa muda wa juma moja umekuwa pamoja nao, hata walipokuwa akienda shuleni na kurudi nyumbani umewalinda. Tukiwakumbuka wengine Mungu wetu ambao hawajapata baraka kama hii ambayo watoto wetu wanao, tukiomba Jehova utapata kuwakumbuka wale ambao wanaweza kuwa ni wagonjwa wanaugua, ukawanyoshea mkono wako wa uponyaji. Wengine wako katika vifungo wakiwa na mama zao, tukiomba Jehova hata wao utawakumbuka na ukawawezesha kutoka kule ambako wamefungiwa. Na yote yakitengenea Mungu wetu, jina lako takatifu litainuliwa na litaabudiwa. Tukikumbuka Mungu wetu, kunazo changamoto ambazo watoto wanazipitia katika nchi hii na hata kote ulimwenguni, tukaomba ukapata kuwakumbuka ili wakaweza kukua na baadaye wakapata kuwa viongozi, sio tu katika nchi hii lakini kwingine kote. Na tunaomba Mungu wetu ukapata kuwabariki hao walimu ambao wanawafunza na ukaendelea kuwapa hekima na hata uwezo wa kuwafunza zaidi, na ukumbuke hata kubariki familia za hawa walimu ambao wanawafunza watoto wetu. Na yote Mungu wetu yakitengenea, jina lako takatifu litainuliwa, litaabudiwa. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Haya, wana youth tunao. Wana youth ambao wako kanisani waje hapa tuombe. Wana youth. Kushukuru Mungu wetu hata kwa sababu ya vijana hawa ambao wako mbele yako na mbele yetu, ambao pia ni watoto wetu. Tunakushukuru Jehova kwa sababu tumeona ukituwezesha kuwalea kutoka kiwango cha chekechea, wengine wakaenda katika shule za msingi wakapata kumaliza, na wengine wakajiunga na shule za upili, na hata tunaona kwamba wengine wamekamilisha masomo yao katika vyuo. Tunakushukuru Jehova kwa sababu ni wewe umewezesha hayo yote kufanyika. Tunajua kwamba hawa watoto wetu hawa wana youth wana mahitaji mbalimbali. Tukiomba Jehova utawakumbuka. Kunao wengine ambao wanakutumainia ya kwamba utawapa nafasi katika vyuo. Ukiwafungulia milango hiyo Jehova, jina lako takatifu litainuliwa na litaabudiwa. Kunao wengine Mungu wetu ambao wamekamilisha masomo yao na wanatarajia ya kwamba utawapa nafasi za ajira, na tunajua Mungu wetu ile milango ambayo unafungua hakuna awezaye kuifunga. Tukiomba ya Jehova utawakumbuka hawa watoto wetu wale wanaohitaji ajira, ukawafungulia milango hiyo, na yote yakitengenea Mungu wetu, jina lako takatifu litainuliwa na kuabudiwa. Tukikumbuka Mungu wetu mengine, tukitazama hali katika nchi yetu na hasa uchumi wa nchi yetu, pengine Mungu wetu tutamauka, lakini kwa sababu sisi tunamuomba Mungu ambaye ni mweza yote, tunaamini ya kwamba utawakumbuka, utaiponya nchi yetu, na hata watoto wetu maisha yao yatapata kutengenea. Kunao wengine Jehova ambao wanatumainia ya kwamba utawapa wenzi wao katika ndoa, na kwa sababu Mungu wetu unajua kila ambaye anamfaa mwingine katika ndoa, ukiwatengenezea hayo Jehova, na ukaweza kuwakutanisha na wale ambao watawafaa katika ndoa, jina lako takatifu litainuliwa na litaabudiwa. Tukiomba Jehova utawazingira kwa damu ya mwana kondoo, na hawataangukia mikono ya washawishi ambao watawashawishi kwa njia hasi, lakini Mungu wetu utawawezesha kuchagua marafiki ambao watawafaa
katika maisha yao, na tunakiri ya kwamba hawa watoto wetu hawataingilia mihadarati na hawataingilia matendo ambayo hayakufurahishi, na tukiomba Jehova hata hawataathirika na mitandao ya kijamii kwa njia hasi. Tukishukuru kwa vile ambavyo wameamua kuja kanisani, tunaomba Mungu wetu ukapata kuwabariki, na yote Jehova yakitengenea, jina lako takatifu litainuliwa na litaabudiwa. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Thank you, Elder Esther. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩra maũndũ. LCC Secretary. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya mwega na mũthenya mũnene wa atumia, na nikio mũrona magemete ũguo magemete. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mwaka ũngĩ wa gũkorwo tũkĩrora ũtungata wa Mwathani thĩinĩ wa gĩkundi gĩa atumia, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Atumia nĩ mũkenete? Can you raise a hallelujah to the Lord? Nĩ tũgũkũgoca Jesu ga tũrũmeka Ngai, Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca Mwathani. Thank you. Neo maratũtongoreria gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Roslyn Wagacoka, na nĩ ngenete kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũtugi na wega wa Mwathani igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, nĩ kũnyenda na kũhonokia. Nĩ ngwenda kũũria kahinda-inĩ gaka kana kwĩna mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Thika Town Church. Wĩ mũgeni ngũkũũria ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Mgeni ambaye ako katikati yetu ni mara yako ya kwanza kusoma katika P.C.E.A Thika Town Church. Yes, tuko na mgeni, tumkaribishe na tumpigie makofi kwaya, tukaribishe mgeni. Wageni wetu twawakaribisha, jisikieni mko nyumbani. Wageni wetu twawakaribisha, jisikieni mko nyumbani. Mko hapa kwa mpango wa Mungu wetu, jina lake liinuliwe. Mko hapa kwa mpango wa Mungu wetu, jina lake liinuliwe. Thank you. Nitũcokia ngatho heka ndi mũgeni wa heonia wa Ashas, tũihũrĩrie marĩtwa maku na ũtũhe details ciaku. Thutha ũyũ nĩ ũgũkuoywo nĩ Asha ũtwarwo harĩa kuonana na wa elders nĩgetha magũtarĩrie makĩria, na Ngai nĩ egũtũrathima. Gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa Sunday gĩgakorwo gĩgĩthomo kĩa parish. Tugakorwo na retirement service ya Elder James Gwadaro, na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko, gĩgakorwo gĩgĩthomo kĩmwe because parish yothe tũkongregate gũkũ na nĩgetha to celebrate ũtungata wa Elder Gwadaro thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani. Gĩthomo gĩkambia thaa 3 kuma kũrĩ Women's Guild. Mũthenya wa ũmũthĩ mena gĩkeno na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo akoretwo hamwe na ithuĩ ona gũtũhe kanya ga gũtungata thĩinĩ wa ũtungata wa Women's Guild, na reflection iria ciothe tũkoretwo tũgĩka tũgĩciria ũhoro wa wĩra wa Mwathani nĩ cia gũtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Mwathani. So Women's Guild nĩ maracokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, magatũririkania mĩbango na mĩtaratara ya Women's Guild no ĩrathiĩ na mbere. Friday no nĩ tũgakorwo na fellowship ĩrĩa yambagia thaa 11 na ĩgatongorio nĩ Ndururumo North, na no maratũririkania twĩna trip ya gũthiĩ Mombasa thĩinĩ wa mweri wa August.
nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia, na arĩa mateyandĩkithĩtie nĩ kũranĩrĩrwo kũrahingwo ũmũthĩ. Koguo mũndũ ũteyandĩkithĩtie na nĩ arerirĩria na nĩ arenda kwĩyandĩkithia, kindly see officials a Women's Guild na nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre. Naguo kuma kũrĩ brigade, nĩ marara ciana ciothe cia brigade iria cirĩ na uniform. Sunday magoka thaa 1 na thaa 2 ĩtigĩtie quarter, that is 7:45, nĩgetha makeharĩrĩria nĩ ũndũ wa prepare the guard of honor ya Elder Gwadaro. Koguo aciari mũkarehe ciana tene nĩgetha meharĩrĩrie, makagomana nĩgetha macamanie na ciana cia kĩanjaũ na ciana cia high level, na nĩgetha meharĩrĩrie nĩ tondũ wa maũndũ macio. Na kuma kũrĩ youth nĩ maranĩrĩrwo atĩ hiking yao ĩrĩa ya postponetwo ĩgakorwo kwa mũthenya wa Saturday mweri 10. So youth othe magacamania gũkũ kanitha-inĩ thaa 1 na nĩgetha mathiĩ meharĩrie nĩ tondũ wa that hiking, na thutha wa gĩthomo gĩkĩ elder akorwo arĩ around, arĩa mekuo no mamuone nĩgetha matarĩrio makĩria about that trip. Nĩ twanĩrĩire mũthenya wa Sunday about an annual general meeting ya P.C.E.A Thika Sacco ĩkuo ũmũthĩ, na gũkorwo kuo thaa 8 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Elijah Kagiri Memorial Church Hall at 2 p.m. It's just a reminder. Nĩ tũkwanĩrĩra on a sad note harĩ andũ matũtigĩte, a members a kanitha ũyũ witũ. Nĩ tũkwanĩrĩra Ann Ajera Jerry Ng'ang'a, mũtumia wa Mr. Stephen Ng'ang'a Kaigi, na nĩ mũciari wa Susan Wangui Thiba na the late Nancy Joki na Raban Kaigi. Arata na family nĩ maracamania Komothai nĩ tondũ wa kũharĩrĩria mathiko, na nĩ gũgakorwo na memorial service gũkũ P.C.E.A Thika Town Church mũthenya wa kerĩ mweri 3 kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mathiko magakorwo kũ mũthenya wa Saturday mweri 7, na arata na family magacamania Kigumo mochari thaa 3 cia kĩroko nĩgetha proceed nĩ tondũ wa mathiko ma mũthenya ũcio. Acio nĩ members Emmanuel District, na tũthiĩ na mbere na kũmahoera. Again nĩ tũranĩrĩra gũtigwo nĩ Mrs. Diana Jerry Gacanja, nĩ mũciari to Mr. and Mrs. Paul Wanjoya Gacanja a Mũgumo-inĩ East District. Mahoya nĩ megũkorwo kũ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 kwao mũciĩ Radless, na mathiko magakorwo kũ mũthenya wa Friday mweri 9 kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũwe-inĩ, nĩkuo mathiko magakorwo. Koguo no to join that family ũmũthĩ mahoya macio marĩ kuo kũrĩa mũciĩ wa Radless, nĩgetha tũmasupport na tũhoe hamwe nao nĩ tondũ rĩrĩa andũ makwĩrĩirwo makoragwo makĩgera ihinda iritũ. We pray together with that family. May the Lord bless us tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Nancy Wanjirũ wa Mwarĩri, na ndarũgama haha njaria ũndũ mũnini wa guild. Guild ya Thika Town Church no ĩrathiĩ na mbere ũtoguo twatangathĩrwo, na guild nĩ ĩrĩ na atongoria ayo arĩa ingĩenda kwamba kũmũmenyithania nao nĩgetha tũmamenye. Twĩna our patron nĩ Elder Charity Ndung'u. Tũrĩ na our secretary nĩ Lilian Gĩtaũ. Nĩ tũrĩ na vice secretary Grace Gatata. Na nĩ tũrĩ na our treasurer Faith Mwaũra ena haha thĩinĩ agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o o ya Women's Guild, na niĩ nĩ Charity Nancy Wanjirũ Mwarĩri.
Twina membership, twina members aya mena itabasha full members twina 104 na warumiriri tukinyitie 20 na nitũngĩhoya atĩ mũndũ wothe ũrĩ hau mutumia ũngĩigua no wende kũrũmĩrĩra gĩkundi gĩkĩ no ũrũmĩrĩre nĩ tondũ no wega. Nĩtwĩkĩte maũndũ mamwe marĩa tũhotithĩtio gwĩka so far na kũrĩ na mangĩ tũrĩa tũbangĩte tũngĩka marĩa tũkũhota gwĩka wona tuongania mbeca iria tũkũhota kũngania kũringana na ũrĩa mwathani egũtũteithia. Ngũhutia oro manini nĩ tondũ wa mathaa, nĩ tondũ nĩ maingĩ marĩa mekĩtwo na no maingĩ marĩa mabangĩtwo megwĩkĩka. Nĩtũkoretwo tũkĩhota gũthiĩ monthly prayers ya parish congregation citũ irĩ ithatũ. Mweri ũyũ twoka gũkũ Thika town, ũcio ũngĩ tũthiaga High Level, ũcio ũngĩ tũgathiĩ Kĩanjaũ na tũgagĩthiũrũrũkana oro ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩthiũrũrũkana. On parish level nĩ twahotire kũnyitana congregation icio irĩ ithatũ na tũkĩhota gũtwara through airĩtu mentorship, ĩtagwo girls mentorship, ĩrĩa tene twamĩtaga alternative rite of passage, no rĩu ĩgĩtagwo girls mentorship, makĩmentwo na rĩu nĩ majoinĩte form 1 no marathiĩ na mbere na gũthoma. Nĩtũkoretwo tũgĩka ciĩko cia tha kũrĩ atumia a Women's Guild arĩa makoretwo manyitĩtwo nĩ ũndũ mũna ũrĩa tũrũmbũyagia na nĩtũthiĩte act of mercy ikinyĩte oro 7. Nĩtũgĩte na special general meeting no twamĩkire Sunday ya mweri 21 2023 na nĩtũkoretwo tũgĩthomithia mũirĩtu wĩ form 3 St Francis wa kanitha ũyũ witũ na nĩtũkĩharĩirie oro gũthiĩ na mbere na kũmũthomithia kinya harĩa agakorwo akĩrĩkĩria. Wiki ya Women's Guild nĩ yambĩrĩirie Jumatatũ ĩno ĩrarĩ ho na nĩ ya launchirwo kana nĩ yahingũrirwo nĩ mũtungatĩri witũ Reverend JK na agĩtũhe irathimo cia gũtwarithia wiki itũ na mbere kũrĩ mũthenya wa Monday mweri 29 gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ. Na twarĩkia ũguo nĩ twagĩire na ũhoro wa kũgĩa na act of mercy hĩndĩ ya Women's Guild. Nĩ twendaga kuma na hau nja nĩ tondũ ĩkoragwo arĩ party ya go spread the gospel na nĩ twahotire gũkorwo tũgĩthiĩ Joy Towns na twathiĩ Joy Town kũrĩa primary nĩkuo twahotire gũthiĩ na tũgĩkora ciana icio ciĩna mabataro maingĩ mũno na nĩ nyingĩ arĩa me mbica-inĩ no part of them tondũ kũringana na nature yao matingĩahotire congregate othe handũ hamwe, koguo nĩ ithuĩ twamubaga from one class to the other tũgĩkĩmonaga na magagĩkena mũno nĩ gũgĩcererwo na tũkĩona mena mathĩna maingĩ marĩa tũtangĩahotire kũmahingĩria, no kũngĩkorwo kwĩna ũhotekeku no twende gũcoka kuo rĩngĩ nĩgetha tũmahingĩrie nĩ tondũ kũrĩ kinya na ciana citarĩ na school fees. Nĩ twacokire tũgĩcerera kairĩtu kangĩ nako maikaraga Ngoingwa gakoretwo nako karwarĩte cancer ĩgagatoria mũno nĩ gatinĩtio kũgũrũ kũmwe, kũu kũngĩ nakuo nĩ kũrambĩrĩirie kũrwara karacoka karagĩa na complication, rĩu onage thibitarĩ Kenyatta mũthiĩ na mbere na kũhoera family ĩyo nĩgetha Ngai witũ ameke wega. Na guo Friday nĩ twokire gũkũ na tũgĩtheria kanitha na tũkĩhanda palm tree na mahũa gũkũ nja, ũguo nĩguo tũhotete gũkorwo tũgĩka. Twĩna mĩbango ĩngĩ mĩingĩ tũkoretwo tũbangĩte tũngĩenda gwĩka angĩkorwo nĩ tũkũhota kuona mbeca iria tũretĩkia atĩ nĩ mũkĩte mwĩharĩirie gũtũteithĩrĩria, nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai na nĩ wĩra wa Ngai tũraruta ithuothe, na koguo nĩ tũharĩirie atĩ nĩ tũkũgĩa na semina ya atumia a ndigwa, ona nĩ tũkũgĩa na semina ya airĩtu, ona nĩ tũkũgĩa na semina ya atumia arĩa matakoretwo mahotete kũingĩra Women's Guild nĩgetha onao twarangie nao na andũ kũringana na kĩrathi kĩao kĩa mũtũrĩre, that is the age na where they are like widows and so on, tũkamethera ataaramu
aria mangihota kwaraniria nao nigetha muturire uhuthe na mamenye Ngai o kumumenya. No twende kinyona gwaka kitchen, twina kitchen na haha yakirwo no ndikiritwo indo ciria ciganĩire cia riko, na tatumia no twende guthondeka riko riu nigetha rihote guteithagia hindi ria wira wa Ngai urathie na mbere. Na no twende ona guthie na mbere na guthomithia muiritu ucio. Na kinyona ku twari Joe Town gwika mwana twakorire kari very need na twahe uhoro wako ni twakarihire school fees nigetha kahote guthie na mbere. Riu macio nimo maundu maria tungienda gukorwo tugika ona kuriha ceci itu iria twagiriire ni kuriha. Maundu macio mothe twamacokaniriria ni turona no twende kugia kana mangihuthira milioni 1,900,000. Icio nicio mbeca iria cingihuthika na nicio turamuria na gitio ati mututeithiririe nigetha uhoro wa Ngai uthie na mbere. Ngai amurathime na mwike wega. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega hingo ciothe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Njitagwo Charity Ndungu na mbiaraho miega ni honokete. Jesu ni mwathani. Ngoyo kahinda kanini onanie na nigetha twariririe uhoro wa ngwataniro ya gathendi kamwe the least coin, na ni uhoro wa mahoya maria tukoragwo tukihoya tatumia ni undu wa thayu na kunyitanira na andu aria angi thi yothe, na nigetha tukorwo twina thayu na gikeno thiini wa thi. Na twarikia gwika uguo tondu ni tukoragwo turathimitwo na tukarathimwo differently, ni undu wa gucokeria Ngai ngatho, ni undu wa gucokia mahoya mau o muthenya riria tuguikara thi tukahoya. Ni twendaga kuheana kindu kinini o muthenya, na nikio turakenda gathendi kamwe. Na njuga gathendi kamwe ni undu uria urathimitwo different turi atumia members a Women's Guild, tugakorwo tukisave o muthenya na nigetha thiku cia mwaka ciathira cia 365 tugacirehe haha mbere ya Ngai during our week, na nigetha iheo icio cituike cia kuhoerwo. Na gathendi kau ni gagutunyitithania, gathendi kamwe ni gagutunyitithania turi ithuothe, na nigetha riria tukahoya Ngai atuhe thayu tunyitithanitio turi ithuothe atumia thi yothe. Na ngenda kuga gathendi kamwe ni ati o muthenya kuri uria Ngai aturathimite, na gathendi kamwe ni kiria Ngai akurathimite muthenya ucio ugasave kana ukaiga, na nigetha ugacoka kurehe mwaka wathira. Tungiuga o gathendi kamwe hari nie ni ciringi 1 o muthenya, thutha wa mwaka nie ni nguhota kunengera Ngai, na nigetha andu aria mali the kana the unfortunate ones mahote guteithika. Nie ni ngurehe ciringi 365. Angikorwo ni turathimitwo different wakona ni ciringi 50, ciringi 10 o muthenya ukaiga, na nigetha muthenya wa umuthi tucoke tucihoera na tucineane, na nigetha cituike cia guteithia aria maracibatara. Na muno ikoragwo ciri cia guteithia thiini wa kuriha school fees kana guteithia ciana iria itangihota, na tutitigagwo na ciothe ndi tutumaga kuria wabici nene, na nigetha onao makahota gutwarithia wira wa Ngai na mbere, na cinengeragwo kitini kiu nigetha ikahota guteithia ciana. Na muno riria our ministers mapason na matiga ciana itakuhota guthomithio, hau niho kigina kiumaga, na nigetha ciana icio ikahota guthie na mbere na githomo kiao. Koguo riria twauga atumia turute gathendi kamwe ni undu wa gutunyitithania na njira ya mahoya, na nigetha bururi witu ukagia na thayu, ona thi yothe ikagia na thayu, na nigucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make. Na ikurutwo gathendi kamwe irutagwo ni at members of Women's Guild. Koguo uguo noguo ngwendaga kurugama gutariria, na itaina karathi ni ngwenda kunyita ugeni muhunjia wa kiugo kia umuthi Elder Salome Njoroge, na ni umwe witu, akoragwo ri umwe witu tondu agithomaga thiini wa parish ino itu ya Thika Town Parish, no akoragwo kanitha-ini wa high level P.C.E.A. Nindenda kumunyita ugeni on behalf of LCC
uigue wi nyumba ya Ngai haha niho kubataire guka na Ngai witu athie na mbere na gugutungata ugituhe ndumiriri iria akutumite nayo muthenya wa umuthi. Ngai amwike wega na amurathime. God bless you. Nituthiite wega ihinda riri ni ria guthomerwo mathoma maitu meri marumaniriire. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩ kuma Isaia 43, Isaia 43 kwambĩrĩria kamũhari ga 15 nginya ga 19. Mũngĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa mũtheru wanyu, na nĩ niĩ mũmbi wa Isiraeli na mũthamaki wanyu. Atĩrĩrĩ, Jehova owe ũrĩa ũtemaga njĩra iria-inĩ, ona agatemaga cĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maĩ mehinya, na akaumagarithia ngari cia ita, ona mbarathi, ona mbũtũ cia ita hamwe na anene acio. Ekuga ũũ, hĩ, magakoma othe hamwe na maticoke kwarahũka. Nĩ macingimanĩtio makahora ta rũtambĩ rwa ũguta. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Githĩ mũtirĩkĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũyũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, Philippians, Afilipi 3 kwambĩrĩria 1 nginya 14. Afilipi 3 kwambĩrĩria 1 nginya 14. Rekei tũthome angĩkorwo nĩ muonete. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Ha ũhoro wa gũcokera maũndũ mamwe rĩrĩa ngũmwandĩkĩra, ndikuona ta arĩ ũhoro wa kũnogia, na inyuĩ-rĩ nĩ mwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũmũtirĩrĩra. Wĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui, mwĩmenyagĩrĩrei arĩa marutaga mawĩra moru, na mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa metemangaga mĩĩrĩ yao. Nĩ ũndũ nĩ ithuĩ tũruaga na ma, o ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai tũkĩmũhoyaga na maroho maitũ, na tũkerahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, na tũtiĩhokaga ũhoro wa mwĩrĩ. No ingĩkĩenda-rĩ, ona niĩ ndahota kwĩhoka ũhoro wa mwĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩ ena ũndũ angĩhokera ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ-rĩ, niĩ nĩ ndĩmũkĩrĩtie. Nĩ gũkorwo ndaruithirio mũthenya wa 8 na ndĩ wa rũciaro rwa Isiraeli, na ndĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamin, na ndĩ Mũhibirania waciarirwo nĩ Ahibirania. Nĩ ũhoro wa watho-rĩ, niĩ ndĩ Mũfarisai, na ha ũhoro wa kĩo-rĩ, ndatũire nyariraga kanitha, na ha ũhoro wa ũthingu ũrĩa umaga na watho-rĩ, ndiarĩ na ũcuuke. Ĩndĩ maũndũ macio
ndatuaga atĩ marĩ na umithio-rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ma tũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo. Ĩni, ona maũndũ mothe-rĩ, ndĩmatuaga ta ma tũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesũ Mwathani wakwa na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndorĩirwo nĩ indo ciothe na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩĩre na Kristo na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene, o wa mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo. O ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we, ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake, na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro yake, na hananio nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, ningĩ atĩ kũngĩhoteka ngakinyĩrĩra ũhoro wa kũriũka nyume kũrĩ arĩa akuũ. Ngiuga ũguo-rĩ, ti ta kuuga atĩ nĩndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere, nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Atĩ ariũ a Ithe witũ, ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ yakwa-rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ o na mbere, nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo, na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo thiĩ igũrũ. Tũgũkinyia hau, icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gwĩthagathaga kũigua kiugo kĩa Ngai, na ũndũ wa kũinĩra Ngai nyĩmbo, rwĩmbo namba 307, ũndongorie Mwathani Jesũ. Mwathani agocwo. Rekei tuine theme song na nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe ngoro-inĩ tũkĩigua kiugo. Thank you. Thank you.
kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire wĩra-inĩ wake. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩtũikare ithe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Salome Nduta wa mũthuri ũgwĩtwo Njoroge wa Kanyoni, na ndirĩ mũgeni tondũ ndĩ wa parish ĩno ya Thika, no ngoragwo mũciĩ wa high level. No tũkĩonanaga na inyuĩ mahinda maingĩ, maybe andũ arĩa tũtowaine nĩ anini. Na nĩ ngwenda kuuga atĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Ngai nĩ anjĩkĩte wega, nĩ tondũ nĩ athiĩte na mbere na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ honokete, arathiĩ na mbere na kũnjĩra atĩ ndikinyĩte. Nĩ ũhoro ũcio wa kwĩrutanĩria nĩguo ũrendekana, atĩ nĩ kwĩrutanĩria nginya nginyĩre kĩheo kĩrĩa anjigĩire. Arandirikania ena kĩheo gĩakwa, na niĩ nderutanĩria nĩ egũkĩnengera. No agakĩnjĩra toro ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ngũbatara gwĩka nĩgetha nyone kĩheo kĩu, na nĩmo tũkwaria ũhoro wamo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ maũndũ mau tũrabatarwo twĩke oro ithuothe, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũgĩa na kĩheo kĩrĩa Ngai amũigĩire. Ndĩkĩrĩ mwega, nĩ ngĩhonokete na nĩ ndĩrakena na nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri oro kũrĩa arĩ. Nĩ njũĩ nĩ egũkinyĩrio nĩ elders atĩ nĩ ngenete nĩ kũheo rũtha rwa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũndũ ũcio ndirawoya na njĩra hũthũ, no nĩ ndĩrenda kũgathĩrĩria Ngai. Ngacokeria session ya kanitha ĩno ngatho ũhoro wa gũnjagũra na kwĩtĩkĩra njũke. Maũndũ macio ndiramoya na itherũ, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ndarĩirio nĩ mũrata wakwa elder wanyu ũgwĩtwo Charity, twatũrĩte nake kũrĩa high level, na akĩnjĩra njũke tũcĩe kiugo, na nĩkĩo nĩ ngĩũkire. Thaithĩte Ngai mũno, ndĩmũthaithĩte mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai tiga nĩ Ngai waragia, ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo wĩ mũnini mũno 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 mũno. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarĩria, nĩ tondũ nake ndetaga andũ ake oro ũguo, nĩ amarugagĩra nĩgetha marĩe. Na rekei tũhoe. Jehova Ngai, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku o mahinda mangĩ mathaa ma mĩaraho tũkĩkũnenehia na tũkiuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ithe witũ tũroiga atĩ nĩ twagũkira ki tũigue ũgĩaria na ithuĩ. Ithuĩ nĩ tũmenyete atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtwĩtaga hatarĩ na gĩtũmi. Nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũtũhe ona ciugo ici tũcagũrĩirwo ituĩke cia gũtũtongoria, na nĩ tũĩ nĩ ũkwaria na ithuĩ na nĩ ũgũcitaũra, na nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tume tũrĩ andũ magarũrũkĩte na andũ megwĩtĩkĩra gũtongorio nĩwe. Niĩ ngũrũgama rĩrĩa andũ aku maikaire thĩ Ngai, ti ũhoro wa kũmenya kana kwagĩrĩra, no nĩ ngũnyiha mũno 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 makĩria ngĩgũthaitha atĩ ũndũmĩre o ta ũrĩa ũngĩenda, na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩtũkinyĩre ithuothe, na nĩgetha twahingia ũrĩa ũkwenda, nawe ũtuĩke wa gũtũrathima na wa gũtwĩka maũndũ ma magegania. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Mahinda marĩa ndĩrathomaga ciugo ici tũracarĩirio nĩ atumia guild, inyuĩ atongoria hihi mũmakinyagĩra, acio matũcagũragĩra thimu ici, mũmere nĩ mekĩte wega mũno nĩ gũtũcagũrĩra ciugo ici. Ona gũtuĩka kiugo kĩa Ngai gĩothe nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega, nĩ harĩ kiugo gĩũkaga o mahinda macio gĩkarĩria andũ kũringana na maũndũ marĩa maragerera mahinda macio. Na rĩu kiugo gĩkĩ niĩ ngĩgĩthoma ndĩronaga gĩgĩtwarĩria ũhoro wa mahinda maya tũratũra. Mahinda maya mahanĩte ta maritũhĩte, mahinda maya mũndũ arageria kũgarũrũka na gũkũ akona gũtiroka, wagarũrũka na gũkũ ningĩ ũkaigua na kuo no kũritũ. Mahinda maya tũraigua mĩtũrĩre ĩna gĩthĩna kĩingĩ mũno, ona tũkaigua ta tũhobanĩirio nĩ maũndũ, nĩ tondũ maũndũ nĩ makĩingĩhire na mbeca nĩ cikĩagire. Na nĩ njũĩ andũ othe nĩ marakĩigua ũguo, ti kũndũ kũmwe, andũ othe nĩ njũĩ nĩ marakinyĩrĩrwo nĩ kũigua ũndũ wa mũthemba ũcio. Na kĩo kiugo gĩkĩ gĩgatũhe mwĩhoko
thiini wa maundu macio turagerera. Na gio kiugo kiria twathoma gia keri ndironaga gikinjariria gikindirikania ati ni mahinda maria twagiriire ni kurikira muno thiini wa uhoro wa Ngai. Turikire tuikare kuo na turegere kuo ni tondu kou no kuo kungigia na thayu. Tuikare kou na tutikanoime kuo nginya riria tugakinya akuheo kiu twathoma ati Ngai witu ni atuigeire. Twathoma twerwo ati Ngai ni areka undu mweru, na undu ucio mweru eka ithuothe ni tukumenya mundu handu hake. Ona ningĩ ona acio mũrigainie no mekumenya we wekirwo undu mweru, ona ni ndekirwo aria turigainie no mekumenya. Na undu ucio ni ukuvatara ona ithue wira witu munene wa kurikira thiini wa Ngai, na nigetha tuhote guthie rugendo ruru tutekunoga, tuthie na mbere na kugiginyana, tuthie na mbere tukiraga Ngai tutingihota tutari nawe, na nginya mahinda maria turikinya haria he Ngai atunengere kiria tukuweire, tondu nima ena indo atukuweire. Thito ciake iratuika ni njihoru, kuratuika kwina indo nyingi muno kou citu na ci moko-ini ma Ngai, no ni tukwendwo tucigire, na tugucigira na njira ya kuriganirwo ni maundu mangi mekikite na kou thutha. Tondu hindi iria tukuanitie maundu maritu, hindi iria turituheirwo rugendo ruru rutingithiika. Ni oi mundu ena murigo ndangihota guthie haraihu, akinyaga makinya maigana ona ukona ni ehanda, agathie ukona ni arugama. No korwo no tuige maundu thi, maundu macio ma tene turerwo turiganirwo, korwo no tumaige thi, no tuhote guthie rugendo ruru na tukinyukie nginya tukinye he Ngai witu atunengere indo icio atuigeire. Tondu ena indo, ni mukwenda kunengerwo indo ni Ngai? Githia mundu wothe ndaravatara kindu kuma kwi Ngai. We need to forget maundu maria mena guku thutha. Oguo niguo nie kiugo giki ndiraiguaga gikinjarithia. Ni tondu hau twathoma ha P.C.E.A ni mahinda maria ciana cia Israeli cioetwo migwate ni andu metagwo Babylonians. Ungithoma chapter icio ciothe kuma 40 nginya 45, andu acio mari uhoro-ini ucio wa migwate ni andu a Babylonians. Na mundu gwitwo Ngai akiona andu matuikite unfaithful, tondu ni monete ni magite na mathina nginya makariganirwo ni Ngai wao, makariganirwo nginya ni maundu maria Ngai wao anamekira. Na niguo Ngai amarorire uguo akimaiguira tha na akiaria na P.C.E.A agithie kumariria. Na riu tugikinya haha twathoma turaona ni ria ndirathomaga ndironaga Ngai akigeria introduce, tarageria gwitambũrithia, tarageria kwimenyithania na andu aya a Israeli, tondu aramera atiriri nie ni Ngai wanyu. Korwo no tuheo maandiko macio ma P.C.E.A twikirerwo screen-ini, ni tukuona ati Ngai aroiga atiriri nie ni Ngai wanyu, nie mutheru tu, gutiri ungi mutheru otiga nie, ati nie muthamaki wanyu. Ni ta introduce are introduce kurio, akamera atiriri nie ndamumbire. Aramaririkania nginya niwe wamurio ta rutambi. Hau niho mahoreirio andu a Egypt makinyirite ciana cia Israeli. Ngai uyu akeririkania kuri andu aya akamera atiriri, na riu ri ni tondu wa uguo ri na ni mahinda maria ndirathomaga na niguo ngwiraga andu a githungu ria ndirathomaga ithoma riri ndironaga atiriri ikae Ngai nake ahana atia angira andu mariganirwo ni maundu mega amekire niki. Tondu me according to me ru hindi awaririkana maundu moru ni meguku affect negative whatever the case may be. No miaka 5 ethirite, no ona umuthi uyu umuonaga uguo ugethithimuko ma Joyce Daku no uguo ngaigua current kiagera mwiri-ini wako uguo ni tondu uria ngumenete, ni tondu uria ngoro yakwa itakuiyukitie, na undu ucio ugatuma ngie na kironda thiini wa mwiri wakwa. Tondu ndirekuonaga ni muwi mwiri kuhiuka ri iyo uguo tuiguaga kiundu vua mwiri kwasa taithu atumia kiundu vu keu githukagia mikiha, gigathukia ngoro, gigathukia meciria, gigathukia mudi, gigagwikira migunya. Mundu ni wa miaka 40 na ungirwo ni wa 80 no witikie. Ni tondu onaga andu akawe akiface kingima, ukamwona mundu uyu ena ruthuro rutangihonekanirwa muthemba uriku. Mundu hihi ni ahiteirio ni mutumia wa ngiro di handu na nginya umuthi undaretikira kuohwo gitambaya tondu he muthenya ahiteirio ni mutumia wa ngi. Uguturo hau
kamutumia ucio ari we ngirudi agone Salome wa kuhiteirie ri Salome ni we ngirudi giona ngenda amikorire oro hau rekiai maundu ni turekiai maundu athuri muthenya umwe irio ciarora cumbi ri igituraga iroraga ugutura hau ati he muthenya ciarorire cumbi rekiai maundu let us forget na wona waremwo ni kurekia muthenya uria ciarorite cumbi tama kona muthenya uria gukarangirwo tuwega ndungitu enjoy tondu meciria maku mari oku mari ona kuria ru mutumia mana ni aruragia cumbi ri ona ukiguaga irio ni kuhia irahia ndungithondeka appetite ndungithondeka tondu we kiongo-ini giaku oi cumbi ni ururaga rekei turekie maundu macio maragiria tuthie na mbere maundu macio maragiria twenyitire kiria Ngai witu atoigeire tondu Ngai witu aratwira ati ni atoigeire kindu he has something guoko-ini gwake na aratwira no tutigire macio makuru nigetha tuhote gutengera tukinyire kiu atunyiteire na moko make riu ri ni wega gukirekia maundu na guikara tutari na guti tutindireire ati tondu ni hathire o ugutura oro hau tondu ni haikarire o ugutura oro hau mahinda-ini memothe na kio kiraniro giki Ngai aratwirira ri ndiroya tengera uguo tondu ni ndiretha citu nacio to njega Ngai ni aratwirira uhoro wa gwika undu mweru na rĩrĩa ndĩreciragia uhoro wa undu uyu mweru ri ni ndirakinyirire ndiraje gwiciria uhoro wa kirikaniro a promise kirikaniro no uyu urikanagira na hihi mundu uyu urikanagira ri agireirwo ni gukorwo ahana atia tondu kirikaniro gitego gikinyanira ri nakio ti kirikaniro kiega turanda kwari uhoro wa kirikaniro gigukinyanira na rĩrĩa ndĩreciragia uhoro wa kirikaniro ni ndĩreciragia uhoro ati wa mundu uria uraheana kirikaniro ni mundu wagireirwo ni gukorwo na uigerereku munene muno integrity ni uigerereku ni mundu wagirwo ni gukorwo na uigerereku munene muno uigerereku niki ni tondu mundu we uigerereku uria oiga ni ageka no nginya angika ndari ndahenanagia mundu we na uigerereku uria oiga ni ageka no muhaka akahingia na Ngai witu ri ni ari uigerereku Ngai witu ni ari uigerereku ni ahingagia uria oiga ni egwika na ciiraniro iria ciothe atwereire Biblia-ini ni moe ni acihingagia agitwerera through in Jeremiah 29:11 ati ndiremweciragia meciria mega mutigweciria turia ciria meciria mega Ngai witu uria oiga ni ahingagia ibuku-ini ria Lamentation Ngai witu akoiga atiriri ati nie ndiriaruhagia tha ciakwa kuri inyue o rucini gwakia tiga ni kwaruherio tweruheirio tha rucini ruru ri ni tungiikaire haha Ngai witu ni muigerereku ni ahingagia maundu maria atuika wa gutwirira nake mundu ucio ri ena undu ungiagirirwo ni gukorwo naguo mundu ucio ri ni agirirwo ni gukorwo ena gobetati riu ability ena cio indo ngiuge ena indo tondu ndungikiranira kindu utari nakio Ngai uyu mundu uyu ni agirwo ni gukorwo na indo ucio reranira nigetha kiria kiranira ri akirume oro haria agikiheane mundu ucio ni agirwo ni gukorwo na able ena indo icio cirabatara kuheanwo na Ngai witu ena indo nyingi muno mutikae gwetigira uhoro wa gweterera maundu meru kuma kwi Ngai tondu Ngai witu indo ciake ona tutingicinina ni nyingi muno koguo ri ni wega tuikare tugithingataga ndeto eno tondu ni toe for sure kwa Ngai indo cikuo indo iria ciothe atwereire ni egutunengera kindu kingi mundu ucio agireirwo ni gukorwo na kio ri nigetha ndeto eno ya kurikanira ihinge ri ni agireirwo ni gukorwo ari mutana tondu no ukorwo wina uigerereku ona no ukorwo wina indo icio no nduri ngoro yo tana nduhotaga kuohora na ihenya no ikura andu matohoraga na ihenya kuri andu na matangi kugurira gasoda ona mangikora umite iromo na haha kuri andu matohoraga na ihenya mundu ucio no muhoka korwo ari wa kuohora na ihenya mundu generous nigetha promise etuika ya kuhinga na riu gikeno gitu ithua Kristiano na niguo ndoka kumwirira muthenya wa umuthiri na niguo atumia marenda tumenyere ni ati Ngai witu ni muigerereku ena indo
na nĩ mũtana. Mwathani witũ arogocwo. Ena indo icio ciothe rĩ, nĩkĩ kĩngĩkĩgiria? Na ithuĩ twĩrutanĩrie na njĩra ĩyo ya kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku. Twĩrutanĩrie tũkinyĩre kĩu gĩ guoko-inĩ gwake, tondũ aratwĩra akĩnyitĩte ũguo. No ithuĩ tu twagĩrĩirwo nĩ kwĩrutanĩria tũthiĩ tũkĩgĩre. Mwathani witũ arogocwo. Bwana asifiwe. Twĩrutanĩriei na nĩgetha tũgĩre indo icio kũrĩ Mwathani. Nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arenda kuuga atĩ nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ, nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete na ndirĩ limited na hinya wakwa. Hinya wakwa nĩ mũingĩ mũno. Ona maũndũ marĩa mwĩoneire na maitho manyu nĩ maũndũ manini mũno. Biacara ĩyo yaku ũreciria atĩ rĩu nĩ hĩndĩ climax, tondũ nĩ ũrainũkia 200,000 oro mũthenya. Ngai arakwĩra ona no ũinũkie milioni oro mũthenya. Ciana icio ciaku ũrona nĩ thomu mũno na nĩ irandĩkirwo mawĩra. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, masters tiho mũico, ona PhD githĩ gũtikĩrĩ. Githĩ ona andũ to magĩtuĩke professor. Maũndũ mwĩrĩ ũcio waku, tondũ nĩ ũranyure ndawa, karuo kau karahorera rĩ, ũreciria hau nĩho mũico rĩ. Aca, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ona no ngũninĩre ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku biũ, nginya ndawa cia ruo ndũgũcoka kũnyua. Mwathani witũ arogocwo. Arotũninĩra na rĩci cia cukari ciakĩendire gũtũnina Ngai. Atũninĩre citwehererei, tũtigage kũmeria ndawa, tũrĩage irio na tũtigage gũthura. Ndirĩaga gĩkĩ, mũkimo ũyũ wĩkĩrĩtwo waru ũigana atĩa. Rĩu tũngĩeheri kaũndũ kau itikoru, githĩ itikoru? Tamaka nĩ tũhoei Ngai atũninĩre kaũndũ kau nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ. Mwathani witũ arogocwo. Ibuku rĩa kerĩ rĩrĩa twathoma Philippians, twathoma twaigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ nĩ kwaria aragia na andũ aya metagwo akũrĩa the Philippians. Nĩ waragia nao akamera atĩrĩrĩ atĩ matige, niĩ ndĩranyitirie atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũtige kũgĩa na kwĩĩtĩkia kũnene, kwĩĩtĩkia having so much confidence in our flesh, kwĩĩtĩkia mĩĩrĩ ĩno itũ mũno. Na nĩguo ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ ngamera atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩĩtĩkia, tondũ ona rĩrĩa tũgwĩka maũndũ, ũngĩaga gwĩka kaũndũ confidently rĩngĩ no kage kũ succeed. Ona rĩrĩa ũngĩthiĩ interview handũ, ũngĩkorwo ũtarĩ na confidence, ona ũrĩa ũgũkũ interviewaga nĩ ekuona ta ũtekũhota wĩra ũcio. So ndiroiga atĩ tũtikagĩe na confidence ĩyo. No Paũlũ araria ũhoro wa kwĩĩtĩkia kũngĩ. Twĩĩtĩkĩtie ithuĩ kũringana na maũndũ marĩa twĩ namo, mangĩ mokire naturally na mangĩ arĩ ithuĩ twĩcarĩirie. Maũndũ naturally nĩ ta marĩkũ? Ta rĩu mũirĩtu ũrĩa na nĩguo nyonaga mũthaka-rĩ. Do you know, anytime twa meet tũrĩ atumia ndĩroragĩra mũirĩtu ũrĩa ma. Ũyũ etagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Na nĩguo ngwendete. We ũndorete mwerũ. Etagwo Ukaro. The right girl here. Yeah, ũcio. What's your name? Carol. Ni anytime twacemania tũrĩ atumia, maitho makwa matiumaga he mũirĩtu ũrĩa. Ona rĩrĩa ararindi worship haha, nyonaga kĩndũ gĩthaka, nyonaga mũirĩtu mũthaka. Na no ona tuwe wake ũmbire, ona nduoyo thaka ũcio womire kũ. That is natural. Ithe itiguo. Mũndũ ũguo tũrĩ na kaĩ tũrĩ athaka ithuothe. Ona ndirarĩte Joyce atĩ angarathakara ũrĩa arakũra. Tũrĩ athaka ithuothe, but that is natural. Na no kũrĩ maũndũ mangĩ twĩcarĩirie na kĩo gitũ, tondũ rĩrĩa mũndũ agĩtuĩka professor rĩ, githĩ hatirĩ toro agire gũkoma nĩgetha atuĩke professor, nĩ gwĩcarĩirie. Kaũndũ ekire kanene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na biacara ĩnarehe mbeca nyingĩ rĩ wakamami rĩ, githĩ ti gwĩtungumania mĩaka ĩrĩa njiguĩte we ũkoretwo ũgĩtungumania nginya hagakinya harĩa hakinyĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ natural na nĩ kũrĩ maũndũ maitũ ma kwĩyethera. No mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ aroiga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe rĩ, tũtige kũmetĩkia mũno. Ndiramenya haha nguga atĩa na Gĩkũyũ. We should not have confidence in our flesh that so much so tweherie Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na that confidence na ithuĩ mũno rĩ, nĩ kweheria twehagĩria Ngai. Tũkona tarĩ ithuĩ tarĩ kwagĩrĩra, niĩ ndĩ mũthaka, niĩ ndĩ na biacara njega, we nĩ ũtoĩ kũnacha biacara yaku, we nĩ ũtoĩ gwĩkĩra nguo, ĩthĩ tiguo tugaga. No wona twetĩkia maũndũ macio mũno rĩ, nĩ tũkweheria Ngai.
twage kuona Ngai ucio utwikite maundu macio manene uguo. Na nikio Paulo aratwira atiriri maundu macio nitumathengie, nawe mwenyewe akoiga atiriri ta nie Paulo ri korwo no nyende gutugeria maundu macio ri ndikiri na maingi ma gutugeria tondu twathoma twaigua atiriri ati riu nie Paulo ri ndikiri mo Israeli, ndikiri wa nyumba wa Benjamin. Ona to uguo nie Paulo ri ndakiruire thiko ya kanana na githe mauti maundu magwitira nie Paulo ri ona hakio giakwa ri ini moigua hau ati hakio giakwa ri ndakinya nyamaragia kanitha agetira kunyamaria kanitha ati nie Paulo ri ona ke watho ri ngiri righteous ni kuga ati na Gikuyu ndikiri righteous ni mwamenyo ndenda kuga ogwo niguo Paulo aroiga as per the law Paul was righteous. No Paulo akarealize maundu macio mothe ni fure. Akarealize maundu macio mothe ni fure na akoiga atiriri maundu maya ndiramonaga me mavata ona ngamatugeria muno makiria. No muthi uyu ni menyete atiriri maundu macio mothe ni gute akiri gute mothe ni gute. In fact, the first one imwe ya Githungwi irameta garbage. Nigote na nie ngomate Paulo akoiga na nie ngomate ni tondu wa Kristo. Ithuiri maundu macio twina mo na tuonaga ta me mavatari. Are we ready kumate ni tondu wa Kristo? Ni tukumate nigetha tutugerie Ngai witu, nigetha Ngai witu atuike wa guikara hau, atuike wa maundu mothe tukireditage Ngai. Ndera Joyce ni muthaka akanjira ni Jesu. Ndera waka mami biashara ni njega koiga ni mwathani. Ndera mwana ucio ati Ngai ni uratwikire professor ni mwathani mam. Can we have some space for our God? No tutige tugwitogeria oro ithueni. No tuhotire twigwika uguo tungitiga maundu maria twakanio na hau hangi. Mundu gwetwa Paulo agakiuga tutigane no horo ucio wa gwitogeria. What we should do is to work hard. Ate wira wito ni kuruta wira na hinya. Ni kuruta wira na hinya. Tuke press on. Kuruta wira na hinya tutengerete turorete na kuria kiheo kiraheanirwo. Maitho maitu maikare macothereirie kiheo. Hindi ria tengeri maratengera matengagira macothereirie kiheo. Ona gikorwo gitaigitwo haha matengagira moya ati at the end of it ni ndiri heo kiheo na riu heo cia thiko ici githe ti mamilioni mekagirwo account-ini. Kipchoge aratengera uguo hari aratengera athie Boston Marathon aratengera uguo akimenyaga ndora irie gwekirirwo account-ini ni nyingi. Ono ngigeria kumwira huguka na guku mwena uyu ungi ndangihuguka tondu we meciria make me account-ini egwikirwo ndora cigana atia. Koguo na ithue ni tutengerere kiu Ngai witu atuigeire. Ona wa distractwo ni mundu mwire ukaga we ukaga come behind me ukaga nie reke ndengere nigetha uthie we oere kindu giaku. Ndiciragia andu acio matengagira ri mundu na ngicemenya na mutumia wake hau akigia mwana ri mandangi mwariria. Kipchoge asema aigerwo mutumia wake na atigetie kilomita 2 arikie angiga we ciaraga. Kai besecio sikire nini. And this is the same way we are supposed to take it. Tumenye ati he kindu kiega twirirwo na nigetha ithe witu tukinye tugire kuri ithe witu atwike maundu ma magegania. Riu ri ngoiga atiriri kanitha ni tutigei mwitio wa maundu maria twinamo. Ni twatigei kurora maria mena thutha. Ni tutengerei tuhomete toguo rwimbo rwa twaina rwa twira ati nginya turikinya tigo kinye tukinyite ona twikuraihu muno. Ni ona ria ndiraragia ciugo ici cikanjariria nie mwenyewe ri ndirerorire muturire wakwa ndiraurora uguo ndiroiga atiriri haiya ni ona ndireciragia ndi halfway madireciragia ni thiete ndiciragia ona ndagitarana miaka yakwa ona ndagitarana kuma ndamenyire Ngai ona gesiria de nuthuwe ndire kimwena giki no ni ndiracokire ku realize ati maneta ndi hindi ndirambiriria haria I am still very far. Na niguo twagireirwo ni kuona turi ithuothe ati twikuraihu muno tutire turakinya twikuraihu muno tungigakinya undu-ini ucio. Na riu muthenya-ini wa umuthiri ni wega
tuige mwĩtĩo thĩ ithuĩ twĩtĩkĩre kũiga mwĩtĩo thĩ twĩtĩkĩre kũiga maũndũ macio mana tene na kũu thutha tũmatige na thutha ithuĩ tũthiĩ mbere na tũtige kwenda kwĩigua tũrĩ abata tũthiĩ mbere thĩinĩ wa rũgendo rũrũ na ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ mũĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩaccusĩrwo nĩ mũndũ no we ndwĩciragia wĩ namo nĩ ta atĩrĩrĩ no njemanie nawe ngwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ ndona ta ũrahe attitude no ma we ũgĩciria we ndũkuonete ũkĩhe attitude no niĩ nĩ ndamĩona ũguo nĩguo tũikaraga maũndũ mangĩ nĩ tũkoragwo namo na tũtiriaraizaga twĩ namo na tũtiriaraizaga twĩ namo ta rekei ndĩmũhe example na mũnjohere ta rĩu kũgoca kũrĩa tũgocaga gũkũ rĩ ona ta rĩu tũkũinithagio nĩ airĩtu arĩa rĩ ta makahota kuona mũndũ ona ndangĩnyegenyũka nĩkĩ tũtaramenya atĩ Daudi amũinĩire nginya nguo ikĩohoka maũndũ mangĩ twĩna mwĩtĩo ithuĩ twĩna ta rĩu taniĩ ndĩna mũingĩ mũno ndĩrethuthuuririe ndĩrona ndĩna mũingĩ mũno na nĩngwenda nawe ũgethuthuurie wone ũrĩa wĩna mũingĩ twĩna mũingĩ mũno na twagĩrĩirwo nĩ twĩthuthuurie na tũtige kũndũ kũraihu mũno nĩgetha tũkonana na Ngai tondũ nakĩo kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Romans 8:8 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa metĩkĩtie fresh mũno andũ arĩa metĩkĩtie mĩĩrĩ yao mũno andũ acio matikona Ngai koguo no mũhaka tũrekanie na ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ tũkenda kuona Ngai we are not yet there we are very far na tũrekie maũndũ na nĩngũmwĩra ũrĩa njĩrire andũ a rũcinĩ ũhoro wa kũrekia maũndũ tondũ kwanza ithuĩ atumia ona ndũwona tuoha itambaya ũguo ithuĩ haha nĩ ithuĩ oru gũkĩra andũ arĩa angĩ othe na mũnjĩtĩkĩrie tu njuge ũguo atumia nĩ ithuĩ tũtariganagĩrwo nĩ handũ ndacukirwo atumia acio aya nĩ ndiendaga kũmona ndathiĩ kũu makĩnjuka na by the way ona ndiũ ũrĩa moigire no nĩ ndonire nĩ manjukire no ũndũ ũcio ngũtũra ndĩũkuĩte mĩaka ĩgathiĩ 10 no ndũraga ndĩmaburĩire nĩ manjukire mũtumia wanyimire cumbĩ njũĩ atĩa kana mwanake nĩ wathirĩte hĩndĩ ĩyo no tondũ ndĩraciumu atĩ no mũhaka ũkorwo naguo rĩ ngarakara no nĩ ngwĩraga andũ a gĩthũngũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ mũtumia mũrata wakwa na ndĩramwĩra ma na ngamwĩra ti rũgano nĩ ndeto cia ma mũtumia ũcio agĩthiĩ makĩhĩtania na mũthuri wake na nĩ makoretwo makĩgucania ihinda inene mũno ũkonaga kĩhiko kĩu ti gĩkene gĩtirĩ na gĩkeno kĩhiko kĩu ti kĩega nginya gũgĩkinya handũ rĩu maũndũ magĩgĩthũka mũno na gũgĩtuĩka nĩ mekũgĩa na a sitting ya kwaria marore kana nĩ megũsolve problem ici mũirĩtu agĩkĩrwo atĩ aciari ake na mwanake nake agĩgĩta aciari ake magĩgĩũka magĩgĩikara thĩ na werĩ magĩgĩikara magĩkĩũria rĩu tondũ mwatũra mũgucanagio rĩ nĩkĩ gũthiaga na mbere mũndũrũme agĩkĩheana maũndũ make atarĩ na handũ arathoma akĩheana mothe rĩrĩa hakinyire nĩ ha mũtumia ndiramwĩra ahingũrire kĩbeti ici beti ici muonaga ici cikuaga maũndũ ahingũrire kĩbeti akĩruta ibuku ta rĩrĩ akĩrĩigĩrĩra metha-inĩ na akĩmahe warning mũthikĩrĩrie because she knew she has a big story to tell akĩhingũra page ya mbere mwaka wa 1970 mweri wa 5 nĩ wahũrire mbere ya ciana no ũndũ ũcio nĩ wandakaririe mũno mwaka wa 1988 ngĩcererwo ngwatanĩro ũkĩnjĩra nyuma ũmaraya ũkĩnuma niĩ na ndamenya ndarĩ ngwatanĩro ũhoro ũcio nĩ wandakaririe mũno mwaka wa 1990 ũkĩhũra barabara-inĩ harĩa ũkĩngora ho ũkĩhũra mbere ya andũ makĩhĩtũka ũhoro ũcio ũkĩndakaria mũno 1992
Ugitutiga nyumba ĩno ũgĩthiĩ kiumia kĩgima kwa mũirĩtu njũĩ waigĩte handũ na hau. Ugitutiga na ciana ici tũtarĩ gĩa kũrĩa, ngĩaga gĩa kũhe ciana. Agĩtwarithia. Aciari ona ndinaririkana kwĩra andũ a Gĩthũngũ ũguo. Aciari ake we mwenyewe kwanza we mũirĩtu, aciari ake ona nĩo marũgamire kũmũ-stop. Makĩmwĩra Ngai mwana witũ, mwana woi mũirĩtu wakwa. Niĩ ona ndikwenda ũkĩrie ndeto icio hau tondũ na kĩha kĩrĩa ndagĩa ndagĩka ĩno nĩ atĩrĩrĩ. Icio ciothe itũraga ngoro yaku. Maũndũ maruo mau mothe ũtũraga namo. No hotaga gũthiĩ rũgendo atĩa? Hau mamu wanyu agakũiguĩra tha. Nyina nĩwe watuithanirie cira ũcio. Nyina mũciari akiuga ũndũ gũcirwo rĩngĩ. Haha nĩ ũhoro tu wa kuohanĩra. Ona tũtikwenda kũigua ũndũ ũngĩ. Rĩrĩ iratathi rehe, ibuku rĩrĩ rehe, nyina nĩwe wathire kũrĩcina. Nĩgetha eherie maũndũ macio. Maũndũ macio nĩ tũmacinei. Nĩ tũmacinei maũndũ macio. Tondũ macio megũtũma ihiko ciũre. Na ndiramwĩra ũhoro wa andũ njũĩ, andũ njeraga kwao ngahagĩrĩrwo cai. Ũmũthĩ ũyũ they are good. Maũndũ macio nĩ mariganĩire. Tũtũraga tũthekaga na mũtumia ũcio. Tũkĩaria ũhoro wa ibuku rĩu. Rĩa twĩkire history. Rekei tũtue maũndũ macio history. Ndamũthaitha. Athuri. Maũndũ maya tũmatue history. Maũndũ hĩndĩ wakorire irio ti hĩu, maĩ matina hiũha ũrĩa ũkwendaga. Tigai gũtũũra hau. Rekei tũthiĩ rũgendo. So that we can get what God has for us. Kĩu Ngai anyitĩte na moko make ũguo. Twathiĩ na maũndũ macio. Na twathiĩ na mwĩtĩo wa mwĩrĩ. Tũtirĩ hĩndĩ tũrĩonana na maũndũ macio mega. Koguo nĩ wega tũrekie maũndũ macio na tũcoke gũtuĩka andũ a gũthiĩ rũgendo rũrũ rwa mũciĩ wa matu-inĩ. And you know what? The benefit is for us. Ithuĩ no ithuĩ tũkũ-benefit. Tondũ no ithuĩ tũkũ-enjoy what God has for us. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ. My conclusion nĩ atĩ nĩ kũrĩ disappointment, nĩ kũrĩ disappointment, nĩ kũrĩ discouragement, nĩ kũrĩ maũndũ kwaga gwĩkĩka ũrĩa tũkwendaga. Maũndũ macio mothe nĩmo tũrerwo tũtige, na twangĩaga kũmatiga nĩ megũtũ affect na njĩra njũru. Nĩguo negatively nĩ megũtũ affect na njĩra njũru maũndũ macio. Nĩkĩo tũtirerwo tũmatige nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ. It's for our benefit. Nĩgetha matige gũtũ affect negatively. Na ningĩ no kũrĩ maũndũ mega. Victories twanakorwo nacio. Successes twanakorwo nacio. Maũndũ mega twanakorwo namo. Ihiko njega twanakorwo nacio. Ciana citũ twanathomithia igeka wega. Maũndũ mega twanakorwo namo. No ona mũrĩ, ona memega oro ũguo rĩ, tũngĩmatindĩrĩra mũno rĩ, tũtinde oro hau rĩ, no magirie tuone kĩu kĩngĩ kĩega makĩria Ngai atũigĩire. Nĩ mwanyita ndeto ĩyo? Koguo ona marĩ mega ona mũrĩ, tũrerwo namo tũriganĩrwo. Tondũ Ngai kĩrĩa atũigĩire nĩ kĩega gũkĩra kĩrĩa already atũnengerete. Nĩ mwanyita ndeto ĩyo? Ngai akoiga atĩrĩrĩ, riganĩrwo-inĩ mo nĩgetha ndĩmuonie mangĩ. Tũkerwo atĩrĩrĩ, his power is not limited. Atĩ nacio indo iria ciroka, indo iria njerũ, atĩ nĩ njega ona gũkĩra iria ngũrũ. Nĩkĩo tũrerwo atĩ maitho maitũ matikehere harĩa kĩheo-inĩ, nĩgetha twĩonere indo icio njerũ Mwathani witũ arenda gũtũnengera. Paulo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ na mbere na kũgiginyana, nĩ tũthiĩ na mbere na kwenda kũmenya Ngai makĩria, nĩ tũthiĩ na mbere na kũrikĩra mũno makĩria thĩinĩ wa Ngai, na nĩgetha tũmenye ndeto ĩno. Namo maũndũ marĩa mega Ngai atwĩkĩire, mau ũrethukia ũkaigua maya nĩma haha nĩ Ngai ũngĩrĩtie, haha nĩ Ngai ũndwarĩte ũguo. Maũndũ macio rĩ, woithie mbere ya Ngai ũmwĩra nĩ thengio. Thiĩ ũmwĩra nĩ thengio tondũ nĩwe ũgũkinyithĩtie hau. Namo marĩa merũ twetereire rĩ, na tũbatarĩtio nĩmo rĩ, mothe makucanye ũguo. Ũthiĩ maru-inĩ ũhoe Ngai atuĩke wa gũkũhingĩria na Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe. No rĩu nĩ atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo ũmenyanĩte na Mwathani ũyũ, nĩgetha ũhote gũtigana na maũndũ macio rĩ, nĩgetha ũtige mwĩtĩo wa mwĩrĩ rĩ, tamaka no ũcamire Ngai, no ũcamire Jesũ Kristo, ũigue cama wake,
nigetha wone haya nigwe sama nie ne datigana na maya mangi mothe nie ne datiga mwitio nie ne ndenda kumutugiria nie ne ngumwenda muturira-ini wakwa ndikwenda replace oni undu ona uri kumuturira-ini wakwa ko ngikorwo ni kuri mundu utari uramenyana na Jesu uyu na no ende mamenyane nake nigetha ahote guteng'era ahote guthie rugendo ruru egirire kiria Ngai amunyiteire ri ni ihinda riega tutingeimana chance teyo kongikorwo kwi mundu ukuigua ati nie ne ngwira Ngai mahinda ni maya ngwenda gukumenya so that when I keep pressing on so that when I'm running towards you so that when I'm leaving behind all the old things ngukorwo joy ati ndiratiga ni tondu wa gitumi kiriku toguo Paulo oigire ati ni tondu wa Ngai mau mangi mothe ni mariganira ni kuri mundu ukuriganiria maundu muthenya uyu wa umuthi ni tondu wa Jesu Kristo kungikorwo gutire ni ngumuthaitha murugame na nigetha tuhoe. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. Rekei tuhoe. Nĩ twakũgatha Ngai na nĩ twagũkumia kĩroko gĩkĩ kĩega Mwathani. Nĩ tũroiga nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kũrĩithia ngoro citũ kĩroko gĩkĩ kĩega. Nĩ tũrakena nĩwe nĩ ũndũ wa gũtwamũra tũkorwo nyũmba-inĩ yaku hena gĩtũmi. Na nĩgetha Ngai witũ tũke na tũigue ũguo kwendaga tũigue. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ igũrũ ritũ. Tondũ nĩ ma nĩ ũtũkorete Ngai witũ tukiririkana maundu maria mari ma tene mangi mega na mangi moru mangi tukegatha na Mwathani na mangi magaturaga ngoro nikio tucinirwo muthi Ngai ni watwariria na ni turahoya gwikwo wega niwe kuria tukwiheirio tuohere Ngai kuria twagite gugucuthiriria Mwathani ututeithie gugucuthiriria wewe wiki Ngai tondu nowe mwihoko witu. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ gũtwĩgurĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgagũthaitha Ngai wa kĩrĩkanĩro. Toguo ũrenda tũririkane atĩ we nĩwe Ngai witũ. Na nĩwe Mwathani ũtwaranĩte na ithuĩ na nowe ũgũtwarana na ithuĩ. Tũragũthaitha ũtũteithie tu gwĩtĩkĩra ũguo na gũkwĩhoka. Ngai wa kĩrĩkanĩro no tũragũthaitha gũtwĩkĩra hinya mwerũ. Na nĩgetha Ngai witũ ũgĩtwĩkĩra ũndũ ũyũ mwerũ na ithuĩ Ngai witũ twĩrutanĩrie. Tũkinyũkie wega rũgendo-inĩ rũrũ Ngai. Tondu kwena mahĩngĩca mĩingĩ no twatwarana nawe Baba tũgũtuĩka makĩria mahotani. Twagũcokeria ngatho nĩ ndungata yaku Salome nĩ tondũ nĩ athĩkire noka kũrehe kiugo gĩaku Mũrungu ũrĩ tha. Tũgagũthaitha ũmũririkane na ũmũrathime Ngai. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga arĩa moimagaragia kiugo gĩaku magũrũ mao nĩ marathime. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twamũhoera irathimo ciaku iria itarĩ mĩhaka. Twamũhoera kuongererwo nĩwe Ngai na nĩgetha akiumagara akoimaragaraga na hinya waku Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ tũragũthaitha ũtuĩke riumagarĩro rĩake na iũndũkĩro rĩake we na bamĩrĩ yake Ngai wa matu-inĩ. Na ithuothe tuma gĩikaro gĩkĩ atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana. Reke tũgĩthiĩ tũgĩthegumagia kiugo kĩu gĩaku Ngai. Reke tũtuĩke eki a kiugo no ti a kũigua tu. Let us be doers of your word, our God, and not just hearers, King in glory. Na nĩgetha watũcũthĩrĩria ũrĩ igũrũ ũgakena na ũgatuĩka maũndũ ma ũtugi. Gĩtũrathime Ngai twĩ ithuothe hamwe ona Ngai witũ tũgĩcoka gũthiĩ na mbere ona kũrĩkĩrĩria gĩthomo gĩkĩ rĩ nĩ tũkwenda kũririkana arĩa mena mabataro tondũ tũkaga nyũmba yaku twĩna mabataro Jehova. Kũrĩ mokire gũkũ marwarĩte nĩ watũririkania nĩwe Ngai witũ na kiugo gĩaku no gĩtũririkanagia nĩwe Ngai ũrĩa ũhonagia mĩrimũ itũ. Cemania na mabataro mao Ngai witũ. Kũrĩ mokire matangĩkĩte ona makarigwo mũthenya ũyũ ũngĩ ũgakinya meke atĩa. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa mabiacara
ni undu wa kwaga mawira Ngai ni turamaneana hariwe waturirikania ati Ngai we mumandu. You are a generous God and you own everything. You are rich, our Father. You own silver and gold. May you meet us at our very, very points of need, Jehovah. Kuri matari na thayo ni korora situation yuria ihana. Ngai ni twaguthaitha toria kiugo giaku kioka ati mariganirwo ni korora mathina maria magerete through. Nawe Ngai ukio mahotanire. Mahe thayo tondu niwe Jehova muheani wa thayo. Ngai wa kirikaniro guku kwina nake na iretu maragucuthiriria makona miaka yao tethire muno na matire na spouses. You are the matchmaker. Shemania na Ngai mwathani reke matungane tondu ni kuri uria wamombeire o mundu kuma kiambiriria. Jesu ni twakugatha na twagukumia giuke mwathani no twike wa gutwika wega ithuothe ona tugicoka guthie gikiro kiu kingi ya kuruta indo citu mwathani tuteithie to be faithful stewards, oh God, na nigetha kiria utuhete tondu ndungitia mundu kiria utamuhete ututue agwitikira kuohora na kuruta ni undu wa utungata wa wira waku Ngai na makiria muno wa Women's Guild. Ni twagucokeria ngatho ona ni twakugatha ni tondu ihoya ritu ria witikio wega-ini na utugine wa Jesu ariwe mwathani na muhonokia witu. Amen, amen. Mwathani arogocwo, Ngai arathime muhunjia witu ni undu wa kiugo kiega. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũ invite Elder Esther Kibara nigetha tutongorie na ũhoro wa mũhothi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Aria mena tithe tafadhali, na aria marutite kuhitukira mtandao onao moke. Tiri andu mena tithe muthenya wa umuthi. Amen. Thank you. Kanitha ni gwathika. Nĩ tũcokia ngatho. Ngai witũ mwene hinya, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku Jehova Ngai, twĩnyihĩtie na tũkĩgatha rĩtwa rĩaku. Tugagucokeria ngatho Jehova nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku aya moka kĩgongona-inĩ na nigetha marehe gacunjĩ ga 10. Nĩ turamenya mwathani nĩ watũririkania ũhoro wa kũgiginyana na onao mwathani kũruta gacunjĩ ga 10 kũrĩ iria ũmahete nĩ kũgiginyana. Ona gwĩtĩkĩra gũka haha mbere na gwathĩka na gũturia maru mbere yaku no kũgiginyana. Tugagicokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũma tũkũrane atĩ tũtirĩ tũrakinya. Thengiũ Ngai nĩ kũmahe wendo ũcio. Thengiũ Ngai ona nĩ tondũ wa kũmahe indo iria mahete na nigetha gatagatĩ-inĩ ga icio makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ. Tugakwambararia ona tugagũtũgĩria. Jehova Ngai nĩ tũrahoya nĩ tondũ nĩ matheka, mwathani ũmaririkane. Ririkana mĩciĩ yao Jehova Ngai, umeke wega na umarathime. Ririkana biashara iria marutaga mwathani, umehererie memenyi, umatheremie Jehova Ngai nigetha mathie na mbere na gũgũtungatĩra na gũgwathĩkĩra. Ririkana mawĩra marĩa umahete Jehova Ngai, ona mo mwathani maririkane na nigetha magĩe na kĩguni maitho-inĩ maku mwathani. Magĩthiĩ na magĩcoka Jehova twahoya kĩguni igũrũ rĩao mwathani. Maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ ngoro-inĩ ciao marakũbatara mwathani macerere, umarathime na umeke wega Jehova Ngai. Na nigetha gũthiĩ na mbere mwathani watwĩrĩra atĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mega ũtwĩrĩire. Aya moka kĩgongona-inĩ mwathani meke wega na umarathime o Jehova Ngai. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tikare thĩ. Mahinda-inĩ maya nĩ ngũhoya
Tutikwamba kuoya muhothi Monica nĩ ngũkũũria ũke na nĩgetha tũtongorie gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũrutĩra Ngai. Na kĩo kĩa Ngai kiugaga tũmũrutĩre na ngoro ikenete tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga. Tũkũruta na ihenya tondũ mathaa nĩ mathiĩte na tũkwanja na atumia. Mũtumia ũtakũrutĩte the least coin, twĩna bahasha ya least coin. Angĩkorwo wĩna your other contribution, tukoja na atumia guild, then the rest of the ladies will come. Uguo atumia guild yukai una aria mararutite no uikiririe ni ndehero kiondo. List turehe list coin na tondu bahasha ni yandikitwo ya list coin no guikia bahasha ini ya list coin na maruta maria mangiturutaga ma mwaka aikorwo ndukurutite na winamo wikie bahasha ini namo urehe list coin tuikie haha na haha tuitie maruta macio mangi ni tuke no mundu kwenda gutuma na thimo ni njikire haria turute na thimo na we SMS utwikirire rwimbo rwitu tuke ya Tumia Guild. Na haria mundu raruta muhothi wake na pay bill haria handikitwo district riu ndugekire district wandike guild SMS mwene ajeteire thĩinĩ wake Jesu Kristo atiri ũndũ ũngĩ. Asante SMS. Asante. Lou, let us have the other ladies. All the other ladies, even the girls, kujeni sasa. Murehe kila mukureheire Mwathani. Turehe kila tukureheire Mwathani ukai atumia yangi othe airetu ithuothe nituke na gutire nafasi ingi ukuheo ati ya kuruta muhothi kiri ugukite nakio riu urarehe haha o muhothi ucio uraurehe haha ile party ya Tumia Guild. The rest of the ladies kujeni to support kazi ya Mungu. Mwathani ni akenaga ni mundu uheanaga erutire we otokite riu uka macoke marumirirwo ni athuri othe riu moke ona yuthi andu othe riu ukai murehe kira mukureheire Mwathani. Itemeze endelea kutupatia hiyo wimbo. Niturutire Ngai na ngoro ciirutire ni Ngai muheani na ndahana ta mundu na gwake. He accounts for every shilling, he accounts for every effort, he accounts for every sacrifice, he accounts for every commitment. Everything that you do to him, God accounts. We ti muri ya ngoro ni muhingia wa cirikaniro. Nitumurutire Mwathani lehe kire giothe ukukite na nyumba-ini ya Mwathani nieheo kiheo kiria Ngai we mwene ajeteire thĩinĩ wake Jesu Kristo. Turutire Ngai tondu ni mwega. Asante na Mungu awabariki. Thank you for
Thank you for coming. It's a mess. Tukurekereria ihinda riu twina mugeni wa thiri, tukona mugeni wa siri kana a secret guest, na niwe ndirenda gwita mugeni witu wa secret. Okay, haha mugeni witu wa thiri ni okay. Mutihurire mugeni witu wa thiri agioka. Mutarona uria ena thenya ya muthemba wayo. Asante kwa kujitolea kwa nyumba ya Mungu. Tuambie. My name is Joshua Rimu, and I was a secret guest, but that now I am here. Okay. I'm not a secret guest again. Okay. So I have a little bank here that I was saving for the Women's Guild, but the money is not enough. Oh, do you hear now home bank? Yes. Oh, so the money is not for sure it has. Yes. It has. And the money is not enough. Okay. So our fathers and our mothers, our sisters and our brothers, nisaidieni. Ujaze hii. Oh, hivyo ndivyo unataka. Yes. She has a home bank. Huyu ni mtoto wa CBC, anaelewa umuhimu wa kusave. Si munaona? Leo uhorokere haha. Mwanari ari erorerwo. No iga muke mumute wai modo. Coka yo hautuma. Na ici ni tugu ituonorerie nigetha tuone mwanari. Rugama haha ukarora maraiki atia. Uguo niguo Jesu arugamiria akirora mararehe atia. Mutiuke. Uyu mwamucokeria kiuria. Uyu ngiaga gukata kiri wega. Ukai coka yo hauma. Kavohothe cia irio ukehinge. Ruta kindu. Eni. Ni aruterwo. Ruterai mwana. Kwa Ngai ni mutiuke. No ucio wikarite ndurore ucio tararugama. Ngai arage kuona. Mutiuke. Eni. Uya asante katoto, ya asante. Eni ni urakena? Eni mokire biu ukai. Negetha niokeo. Eni CBC ndirenda itherũ. Nĩ kwĩbanga. Asante. Eni CBC nĩ ohoro. Asante. Mungu awabariki. Ndio utokete. Nieheo keheo. Ngai we mwene ajeteire thĩinĩ wake Jesu Kristo. Rĩu nawe ciakure uka kiaha. Asante. Horera aba wiki ciakuo nawe haha. Aca itirutagwo uguo ciri o bengi-inĩ. Nĩ tũgũcokeria bengi. Ũthiĩ na mbere kũruta mwaka ũcio ũngĩ ũgokona. Rĩu twĩrĩ ũkwenda atĩa, waigua atĩa? Thengio na Ngai amũrathime. Eni, Ngai amũrathime mũno. Hũrĩrai mũirĩtu ũyũ rũĩ. Ngai witũ amwĩke wega nĩ kũruta kwa Ngai gũtirĩ hathara. Gũtirĩ hathara. Kĩrĩa gĩothe rutagĩra Ngai, he accounts for it. Mwathani witũ ahana ta nda. Kĩrĩa gĩothe waikia nda, it accounts for it. Noguo kwa Ngai kũhana. Ngai amũrathime. Thank you, Monica. Turugame na nigetha tuhoe na ndirenda secret guest witũ oke haha. Usimame hapa, si ndio? Kesho ni wewe utasimama hapa, si ndio? Eka ituhoe. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho o rĩngĩ, nĩ twakwambararia na twauga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ we Ngai nĩwe ũheanaga. Na Mwathani nĩ ũtũhete na tũkona nĩ twagĩrĩire tũrehe imwe cia iria ũtũhete thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio Mwathani. Nĩ ũtũrathimĩte na mawĩra, ũgatũrathima na mĩgũnda, ũgatũrathima na biashara, mahiũ ona indo nyingĩ.
ũgatũrathima na ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũrathima na maũndũ maingĩ tũtangĩhota kũgweta. Nĩ thengio nĩ tondũ wa irathimo ciaku. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtumia watambararia guoko gwake erutĩire. Jehova Ngai mũririkane na ũmũrathime. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthuri wa Ruta erutĩire Jehova Ngai, onake mũrathime no mwaramĩrie mĩhaka. Thengio nĩ tondũ wa mũyuthi wothe wa Ruta, ona mwana wa Ruta erutĩire Ngai, ona Mwathani marathime na ũmaririkane. Andũ arĩa mena mabataro kũhĩtũkĩra maruta-inĩ maya Mwathani, Jehova Ngai maririkane, ũmarathime na ũmeke wega. Ona ndũkanareke mage Mwathani, ona ndũkanareke maconoke. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ hau tũkinyĩte nĩwe ũtũkinyithĩtie Mwathani, na twĩna mwĩhoko atĩ wĩna maũndũ maingĩ manene ũtũbangĩire ũgũtwĩka Jehova Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mwĩhoko mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwana ũyũ witũ woka kĩgongona-inĩ Jehova Ngai, with a lot of boldness, akarũgama Mwathani na akauga nĩeharĩirie gũgũtungatĩra o ta ũrĩa akoretwo agĩka mwaka ũcio ũhĩtũkĩte Mwathani. Ũkamũhe a special revelation ya gũsave nĩ tondũ wa ũtungata Mwathani. Jehova Ngai tũrenda kũmũrehe moko-inĩ maku Mwathani. O ũguo oka haha Jehova, tũrahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtangĩmenyeka igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Tũkahoya Mwathani agĩthiĩ thukuru ona agĩthoma, ũthiĩ na mbere na kwĩyonania mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩgetha maũndũ marĩa egũkorwo akĩbundithio akamenya Jehova Ngai. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrahĩahĩa Mwathani. Tũkahoya atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Jehova Ngai no akarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ ndungata yaku nene, nĩ tondũ nĩ ũmũbangĩire maũndũ mega. Tũkamũrathimithia, tũkamũneana moko-inĩ maku Jehova, mwĩke wega na ũtwaranana nake, akĩgĩaga kĩguni maitho-inĩ maku na akĩgĩaga kĩguni ona maitho-inĩ ma andũ Jehova Ngai. Ũmũgitĩre kũrĩ na maũru mothe, ũmũgitĩre magwati-inĩ mothe Ngai, nĩgetha arũgamage ha kĩgongona-inĩ na akaruta ũira waku ũrĩa wĩkaga andũ na ũrĩa ũmenyagĩrĩra andũ nginya magakinya kũgimara. Tũgagũcokeria ngatho na tũgakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Thank you. Nĩ twakinya mũico wa mahoya maitũ na gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Praise and worship. Tusimame. We Ngai mũriũ na Roho Mũtheru mũiguithania tũhe ũiguano mũrũmu kũna twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe rathima ngwatanĩrwo ĩno